Riuma ihinda rĩgwetereirwo na njĩra nene nĩ makiria ma Arutwo 600,000 aria mekire kigeranio gĩa KCSE kia mwaka uyu. Juliet Otieno niwe ũrirũkĩtie bendera ya mwaka uyu na pointi 87. Minister wa gĩthomo Amina Mohamed agĩtũgĩria airitu nĩ ũndũ wa moimĩrĩra mega. Orĩrĩ ministry ĩno ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu wa airitu na imwana macukuru-inĩ. Of all the candidates, 338,628 were male, while 321,576 were female, representing 51.29% and 48.71% of the total candidature, respectively. From this percentage composition, it can be concluded that we are consistently and continuously marching towards achieving gender parity in KCSE examination enrollment. We must keep up this positive trend. Arutwo 315 nio maragiire grade ya A ĩrũgamĩte chini, gũkũ namba ya aria maragiire grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ ĩkĩongerereka kuma Arutwo 70,000 nginyagia Arutwo 90,000. No doubt it is clear that the performance management programs that the TSC has put in place in the last 3 years are now paying off. Arutwo airitu ningĩ nĩ moimĩrĩte ta njamba mathomo-inĩ marĩa monekaga ta mekagwo wega nĩ anake, ũndũ ũrĩa ũgegirie nginyagia arĩa moima cikaro-inĩ cia neki hĩndĩ ya kũrekererio kwa moimĩrĩra maya. Female candidates performed better than male candidates in the following 6 subjects: English, Kiswahili, CRE, Home Science, Art and Design, and Metalwork. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya wandĩkani wa arutani TSC Nancy Macharia augite kanjũ ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuoera ikinya arutani arĩa mekũnyitikana makiagarara watho hĩndĩ ya igeranio na amwe yao mahota kũbutwo. Amina nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũteithĩrĩria arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo na njĩra ya kwagĩrithia cukuru cia kothi cia moko. I wish to announce that the government has enhanced financing to over 150,000 TVET trainees at an estimated cost of 10.5 billion Kenya shillings. Currently, HELB is funding students in 74 TVET institutions and is expected to progressively increase funding to TVET trainees in all the 203 TVET institutions across our beloved country. Hamwe na maũndũ marĩa Amina orotete marateithĩrĩria arutwo gwĩka wega nĩ ũnyitanĩri mwega gatagati ka arutani na maabitha a gĩthomo arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka kaunti-inĩ kũrora ũrĩa mĩhang'o ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Rĩu arutwo no mahũmũke thutha wa moimĩrĩra mao kũrekererio, ona gũtuĩka igana gatagati ka aya matiũĩ ũrĩa megwĩka thutha wa moimĩrĩra mao gũkanjwo. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga ĩno nĩ njĩra ya kuonania ũritũ ũrĩa moete naguo igeranio ici. Ngĩribotera Inooro TV, Jitagwo Gathoni wa Jihia.